Riu mafans a Ithaga Riene nĩ matigĩtwo na kĩeha kĩnene mũno, and this was after Leah was finished. Leah nĩ arakorirwo akĩninwo nĩ Karen na njĩra ya gũikio rũĩ while she was still pregnant, ũndũ ũrĩa ũtigĩte mafans na kĩeha kĩnene mũno, makiuga rĩu Leah nĩ athira na magatigwo na kĩeha kuona atĩ Leah could be now leaving the show. Na Karen nĩ arakorirwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake na gũkorwo akiuga it is done, potelea mbali, akiuga it is done for Leah, na agakĩmwĩra athiĩ rĩu, athiĩ agĩthiaga, na oho fellow actors onao magĩcakaya ndeto ici cia Leah. Ndegwa Mapesa akiuga woi mwambieni pole, onake Kush Ithaga Riene akiuga woi I tried my best but by Leah. Onake Leah mwenyewe arakorwo akĩingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na gũkorwo agĩshare this akiuga I'm out, na mafans maragĩtigwo na kĩeha kĩnene mũno, na angĩ makiuga ona nĩ marĩra maithori nĩ kuona ũguo Leah akorwo agĩikio rũĩ, na magĩtigwo na kĩeha kĩnene mũno, angĩ magĩcakaya kuona atĩ Leah could also be leaving the show, na nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene mũno gũcakaya ũguo Leah akorwo akĩninwo. Vero akiuga woiye poor Leah made me cry, onake Nelly Babes it's the way of showing Leah anaenda, onake Dean Ambrose akiuga githesha akaenda Nyambu huyo pia. Sandra Mukami usiseme pia Leah atapotea sasa, if so aki. Sarah Mogo so sad, onake Magi akiuga aki Karen ndarĩ tha, kiuria Mungu amsaidie cause akishikwa ekuonio gaga bute. Ben Chege akiuga RIP Leah, onake Esi Gishoya akiuga akinimelia woye uko wapi Leah, hope haujakufa ikiwa real, onake Pauline Mirungi akiuga kumbe Karen na Ndegwa Mapesa ni wauaji aki wanaua watu wawili Leah na mtoto. Mafans magacakaya muno ũguo Leah akorwo agĩkwo nĩ Karen, makiuga things did not have to end this way for her, but sadly nĩguo maũndũ magĩthiĩ, na Karen now must be happy, nĩ egũgĩtigwo agĩtawara, na mafans magĩeterera mũno kuona next time kana Leah nĩ egũkorwo agĩcokio kana nĩ egũkorwo agĩsaveo kana that's the end for her. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.